wa mundu wothe mu Kristiano roge koroni etikitie na Jesu ate Jesu ni aciarirwo na gikinye miaka ithikagirirwo ni 33 na agigicoka riu akioya njira eno ya gutigirira ati ni akiamba tondu cio niguo irora munene agukita gukiruta agukita gugicokia mundu mundu wathi uria warikitie gukiuranwo na kindu gitagwo wega wa Ngai nigetha acokio ruruini rwa Ngai na ni ukimenya ndakwirira horo cio wari ni horo ni ndeto koragwo very interesting nginya horo wa gukiambwo gwa Kristo is very interesting na ndakwirira ngikwira undu uria ungegagia pio na ungegagia nginya umuthi uyu ni ati thiini waria mathiite kwamba Jesu gatagate ka andu acio ni hari umwe wari na whisky gikanu anathiki orocio ni njikiraga wasiwasi orocio ni njikiraga wasiwasi muno tondu Kristo aginya haria ha gutwikana no menye ni athecetwo nginya na itimo baru-ini ciake ri he handu maigire mona ta nyota na maikambia kurania tugwika atia hagikorwo kahe mundu ina mai hagika atia hakiaga tondu menda mekire thiini wa kindu gitagwo gitagwo ki form mukondoro yakana tari mukondoro ikirwo guo nigetha thecererwo muti nigetha akirwo ki kanwa-ini ikirwo kamata nigetha agikuria ataneka atia atanakiumana no ni harira mundu aigire atiri ngwicia kiuria atiriri ngwati to mai ni magari ndina ka whisky ndina kanuthu itahikurite mukuona atia agakonokega nginya rwimbo rukiinu ati mamukuririe thiki yari nduru ta nyongo no yari nduru niki tondu it was not diluted mundu cio ndiukuria arutite nyamu ndari diluted kari muhuko athiaga ndangiaka kundira thia ukanywira mucii tondu bibiri wiwa ati ni mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo tondu niyo mekirie gitame-ini kiu makimukundia magikimukundia na gucio no kono ya mumanirie pio haria tigarite tondu riu ri no amenya yari ethano tondu ngugicia ndekite atia ndari diluted ndiaringitio ukarigwa atiriri aumite ku acomokete ku mundu ucio crowd-ini teyo. In fact, there was hari tu maundu we funny tondu na hindi no noka kunyitwo ri no hari mundu ungi nake wokite endithi enjaga pure complete atari nguo na imwe agitengerio akigira mahutini na akiura ndacokire kugwetwo ri it is documented in the Bible no ndamenyekire no mumwoni ni andikire mundu ongire kuonia Kristo njaga ha significance yake kirikaniro-ini ri na rugano rwa Kristo ni macio maundu mamwe wagirwo kunyita muno na ciuria nyingi ukeyuria how comes andu aria mamumite thutha ni gukiuga nyamu ino ri nyamu ino ti hindi ya mbia aca nyamu ino nganiri kirumi kiayo no ndititwo whisky atere thiki nduri kindu kengi ungimita na ritwa ringi no mitiri ogu ithio itagwo thiki yari nduru ta nyongo ithe ndugukiona mundu ucio ni mundu wakibangite muthuri ucio no agikiuga riu tondu mundu ni gugikua aragikua uyu ri ende muhe ngundo na it happened no coka ririkane atiriri nguo ciake ni ciacukeirwo miti mini nguo ciake itiathire na family members acha tondu mamurutire nguo ciake na magicoka makimuha gitambaya ithiru kuona kana kanyite gathaitiri kia muthemba ruto ucio they did that na then Biblia ni koragwo very categorical kaiga atiriri nguo ciake ni gucucukira macucukeire ki aria mamwambire magicucukira miti tuthire twacoka kuigua ngano cia nguo icio ringi iti handu icio nyokire ringi reke njuga kirikaniro-ini gitidocumented atire handu ikoragwo igwetetwo te mundu wacokire akioneka agikirania tauni ekire nguo iria Jesu ekirite ciina thakame ona ndahurire amikirie nguo ina thakame na nona ngiria akigeria kuringa ciama macitwarire ku. You know, it's very interesting. Yes. All these things, not about the simple.
tumaundu tu ayo ugikorwo tu ugitua thini wa crowd hena crowd yes no ta wiurie mundu akioya ngwe mundu cia huritwo iboko nayo akaura thakame igacoke kenyururukirwo ni thakame ira umite muto-ini wake to ne kigirirwo thumbe ya meigua thiru kuona yes na iboko ile ciothe ahuritwo ungicukira nguo teyo mite utware ku unaipeleka wapi tondu ona kuringana na ona ungithoma kirikaniro ni nguo icio ni cia renda rukangu yes riu ciagitwa matwaraga ku Etho kona gatami kanini ukauga gaka nika nari na muhonokia nikio ndanguri ungithie kuria iguru kwa Ngai ri ni wega gukorwo wikirikaniro nigetha riu ri ugakoragwo ugitara ati oko ni tukonio andu acio ri ndungikiuria ningi ukwenda kuona ugakorwo nduri mundu ono uwi no ugire Musa ndasa no aguo tigaru na acio famous no ukoragiriria andu angi mari guku gatagati-ini ungiuriria uhoro wao though it is important yes no urirerie ito no muthie mucemaniririe na uku mbere ya mugitwirirwo ukiuria atiri mundu na wari na kiria na thiki hindi no Jesu arabo no akorwe guku ogero oiro ucie buine haithuru la tuirirwo kiocio lake thiki atwaraga ku ari murebi wa kawaida mutore wake cirege uhoro wake wa njohi riu ena kuu na kiria na mundu wa mutingoe bena kuu wicoke riu ugikira ukiuria riu no ungingenda kuona guku nukira uge kiurie kana urie kana etagwo atia mutumia ucio ariko wahikirio ni uria ni Daudi etagwo Abigaili uria atunyire gathuri karia koragirwo ni wena gokiuria mutumia ucio aria rukimuria atiri na riu ri mutumia ucio ari na kaugi no ende kumumanya na bari tigo muthuri titi na wera nake ndigo kwa mutumia tukirire bata nake kimuria wi mugi ugu wahikira mundu ucio etitwo kirimuriki ojo kauriri aria maurire Jesu misumari ka kwe mwikou yani ukihura musumari wewe ciragia ati ndiki giathiaga na mbere thiini wa maindi yaku wiro matire guku mundu ria mwe wi guku no wa munyitithanirie maguru nigetha musumari utonye nezo kiria kirira asante sana ni mitambo ile